Aruti wĩra a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte ona thutha wa mwerekera ũrĩa wĩrĩga kũheanwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wĩgiĩ maabitha a ũrigiti gwĩtĩkĩrio kũheana motungata kũrĩ arwaru rungu rwa SHA gũtirĩ mogarũrũku monete nginyagia rĩu. And we met the deputy president last week, and the deputy president ordered that by the next day all the clinical officers should be empaneled, should be allowed to do their procedures. As we are standing here, we do not even have 50% of the clinic officers empaneled. Matongorĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa Arigitani Kuko Peterson Wachira maugĩte anene aya nĩo makoretwo makĩonjia ũruti wĩra wa mũbango wa SHA. They have also fallen short of Article 47, which talks about fair administrative procedures by going against the law. And as sum of all that, it means they do not meet the Chapter 6 requirement about ethics and responsibility of leadership. Oho maugĩte atĩ makĩria ma arutwo 5,000 arĩa mekire kothi cia ũrigitani na makĩrĩkia makoretwo metereire thirikari ĩmatũme mathibitarĩ-inĩ kũruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 4, no thirikari ndĩmahete mwĩhoko wa gũkorwo magĩteithĩka ica ikuhĩ. We have over 5,000 interns who are out here who cannot further their education. No, they cannot practice what they have learned for the last 4 years also because the ministry is reluctant to post them. We are due for our internship. We are qualified people. But now the ministry is going against the internship policy, which stipulates that within 60 days we should be posted. Mũrũgamĩrĩri wa arutwo aya Jonathan Oriki augĩte rĩu matigĩtwo matarĩ mwĩhoko ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩirie amwe ao kwĩingĩria ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia hamwe na kũrwara mĩrimũ ya meciria na angĩ makarigĩrĩria kwĩruta muoyo. We shall continue knocking that off house until the time when we shall be posted. Remember that for the last 1 year we have our interns who are now into suicidal thoughts. We have our interns who are now into depression. We have our interns who have been who have despaired with life, getting themselves into drug abuse. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wagoi wa Maina.